Oya thimũ ĩyo yaku kana ya neighbor kana ya mũndũ wanyu, ĩka kanyamũ ũiguaga atĩ tondũ Gacaru ĩkaga ũũ rĩ, niĩ ingĩgarũra ũũ kana nyongerere ũũ, ĩka tuone. One. Rĩu no arigwo nĩ niĩ. Ĩtagwo Wanjirũ wa Mbogo na Cege, kana Gacaru kana Matha. Njĩra njigue. Njĩra njigue. Njĩra njigue. Ĩni gũkũ nĩ kwa njĩra njigue. Marĩtwa ketwo Joshua wa Mũturi, kanda ya kuma kũrĩa Nyĩrĩ, Tetu to be specific, Dedan Kimathi ward. Kũrĩa gwitũ tũgeithanagia wakĩa, wakĩa maitũ, wakĩa cũcũ, wanyua cogui, wageithania hai na nyamũ icio ingĩ ciothe, ũhurũkio ngũkũhurũkia niĩ. Gũkũ twĩna mũgeni, no mbere ya tũthiĩte harĩ mũgeni rĩ, ndikĩrĩ na host wakwa harĩa, reke ambe atambũrũkie ndakauga nĩ ndaira Nakuru City. Ĩĩ, thutha ũyũ nĩ ndĩrona wĩna ũirano mũno kuma twatuĩka ithuĩ gwitũ nĩ city, no kwanyu nĩ ndĩraigua kwĩna wa mũnyoro, no tũkĩhana ta tũrathiĩ mwena ũcio, nĩ ndĩraigua nĩ kwĩ itungati. Mwĩroreri witũ wa Njĩra Njigue TV, thank you so much for always being there for us. Nĩ tũkenagio nĩ ũrĩa mũtwĩroragĩra. Ũreciria ũndũ ũcio tũkĩraga tũkaigua tũkenete atĩa? Rĩtwa ndirĩ ndĩracenjia, nĩ Gathoni wa Wambũi aka DJ Winnie Kanjoy kuma kũrĩa Nakuru City, Nakuru County, and we love you so much. Mũgeni witũ wa mũthenya wa mũthĩ etagwo atĩa? Rĩu no arigwo nĩ niĩ. Ĩtagwo Wanjirũ wa Mbogo na Cege, kana Gacaru kana Matha, na nyumĩte ndaigua mũkĩgana kaunti cianyu, ndĩ wa Nyandarũa kũrĩa kwa waru. Kwa mawaru maingĩ. Aha. Oh, cash crop ya Nyandarua. Nĩ mawaru. Ni wa maembe. Kawĩrĩ. Enge. Nĩ mbaru. Nĩ ndarũigua mũno hĩndĩ fulani. Yes, rĩu rĩ no twende gũ catch up, tũmenye Gacaru ũrĩa ithuĩ tuonaga. Niĩ ndaigua uga rĩtwa rĩrĩa itakũĩ narĩo, nĩgetha twambĩrĩrie rĩu hau kĩhumo, gũciarwo gwaku Nyandarũa, kĩ tũkĩte ũguo. Ũguo noguo mũrenda. Njiarĩirwo Nyandarũa, ngarererwo Nyandarũa, ngathomera Nyandarũa, ngora rĩu ihenya tondũ nĩ ndona nĩ ngũkuĩra kũu. Kũu. Kũu nĩ kũra. Ĩĩ. Kũra gĩa serious. Ĩrĩ ti no gũkiuma gĩa thayũ ĩ, no nĩ ũramenya kũu Ndĩkore. nĩndiaga gũcera, ndigacoka kũu rĩngĩ mĩaka ĩyo yothe kuma ũciarwo, ũbatithĩrio kanitha-inĩ, natharĩ ya na hau, primary ya na hau, secondary wakĩhaica ngari anga ĩmwe na hau kĩrĩa gwitũ. Reke ndarĩrie wega nĩgetha andũ makĩ mũndũ wakwa wakiuma gũkũ rĩ, gwitũ nĩ Nyandarũa, Olkarau, stage ya kwa Menja, gĩcagi gĩa Gathũndia, kwa Mbogo. Mbogo nĩ baba na Cege ũcio ũngĩ ngũgwetaga rĩ nĩ mũthuri, tondũ mwĩciragia ndingĩona mũ Mũndũ. Nditigaga marĩtwa mau merĩ tondũ baba nĩ andendi, nĩ anjiarire nake Cege akĩhikia. Ĩĩ, sawa. Na ndagĩthomera Batũra Primary School na nursery, nursery na primary. Ndacoka ndathiĩ na hau ndaragwa anga ũhoro wathira, tondũ ndacokire ngĩgĩũka Nairobi handũ hetagwo Eastleigh section C, ngĩka gakothi o kanini ka beauty. Rĩu thaa ici ũrĩa gũtirĩ beauty ingĩka, no njokire rĩu natharĩ, rĩu nyanjie gũthoma rĩngĩ. Koguo hau ũguo nĩguo ndakũrire. Rĩu ndiĩ kwenda ũkũmenya ngĩkũra ndekaga atĩa kana kĩ. Rĩu ona nĩho ngwendaga gũkwĩra. Nĩkĩ? Nĩ watũhanyũkia kidogo, nĩ tũcoke rĩu ribathi. Nĩ cokio harĩa kĩhumo rĩ, nĩgetha rĩu tondũ ithuĩ tũkũĩ nĩ ũndũ wa acting na kĩ, wakorwo ũrĩ mwana ũhana atĩa, sumbua fulani? Mwana mũhoreri piũ piũ, tondũ nĩ ndanjara rĩu ndekũranĩire rĩu ndĩ natharĩ hau wanu-inĩ rĩ, nĩ he ũndũ wa ngũthiro gĩtũma ngireki ndamunyũka magego kwenyenya. Niĩ magego makwa mari na mĩaka 2 rĩtarĩ rĩa mera, naigua. No tiga thĩna Rĩu warĩ rĩ naguo. Ũcio anga no wathe fulani kũmera magego mĩaka anga igana watũrwo na mang'uru. Rĩu maya nĩmo mehire nona maya, maya nĩmo magerire ngero. Ndakũrirwo magego maya anga ndĩ wanu, makĩanjia kũmera na thie ũguo ta marathata ta matarenda, nginya ndĩ kĩndũ class 5 nĩguo magego makwa mamerire wega makĩiganana. Na mame nĩ mameraga ũũ mena mahana thuraku ũũ. Mena kĩmwanya kĩũru mũno kĩ haha. Rĩu niĩ ndiaragia. Niĩ ndiaragia. Ona kĩwanja na ona ona ndiakona ona ndianandĩkagwo kĩrathi niĩ. Ndiarĩirio nĩ mũndũ ũkũmwarĩria. Ĩka ũndũ ũũ. Ĩni ndorete ũguo. Ũkarĩkia ũhoro ũcio. Ndiakwĩra ũrĩa ũkwendaga. Rora no nĩ ũndũ wa kĩ. Wone magego makwa ũrĩa mahana. So kaũndũ kau nĩ gatũmire ngorwo mwana ũtarĩ mwaria. No na tũkĩaria rĩ, rĩrĩa rĩu ngũkĩaria no na rĩngĩ no ũrĩkĩnjũria ũndũ. Tondũ no igua nĩ kũrega ndĩrarega kwaria ti atĩ ndiũĩ kwaria. Ĩĩ nĩ ndaiguaga nĩ ndĩracinũra mũndũ anga wanjarĩria atĩa ngarigwo rĩu ũkwendaga njarie atĩa rĩu ningĩ mwathani. Nĩ ndaragia tũndũ tũtaragio nĩ ciana cia hĩndĩ ĩyo. No ndiarĩ inegene. Rĩu magego nĩ meka atĩa? Magego nĩ mathakara rĩu. Rĩu nĩ ndekaga ndona nĩ manyitanu me sawa. Ũcio wa Njirũ, hĩndĩ ĩyo ndiagĩtagwo wa Njirũ, kwanja ndetagwo Cirũ ka Mbogo. Ndarĩ kani kahĩnju ũguo kahĩnju kanini kairũ. He, reke ngwĩre niĩ ndandĩkagwo nginya itarĩ kuo. Rĩu magego magĩra. Magego magĩra. Ah nĩ ũguo rĩu wathane wathira nĩ ndahona kabisa. Ti kwĩra mu. Rĩu ti kwĩra mu rĩngĩ ona ndikanakorwo naguo rĩngĩ. Nĩ njũĩ ngakua namo ma. Ũguo maikarire na manjigire ndĩ kĩng'uru. Nĩ njũĩ ngatheca namo irima-inĩ. Ndĩraririkana ndĩ class 7. Na etagwo mwanake ũcio mũthuri ũcio tondũ nĩ mũthuri etagwo twamũtaga Kariũki wa Njeki. Anyandĩkire itarĩ kuo. Kana akĩheana list ya ira. Ndarathirwo nĩ njũkĩ ngĩimba mũno ũthiũ ngĩona hĩ ndingĩhota gũthiĩ cukuru hana ũũ. Ta makana ngĩandĩkwo ũthiũ ũcio ti mũgũrũki na ndĩ thibitarĩ. Ũcio nĩ mũgũrũku. Nĩ wetĩkia ndakĩrĩ mwaria biũ. Nĩ Ona ndaroraga kana nĩ ndĩraria ta maka. Ũcio wa beti. Kana nginya ndirĩ kuo ndinetĩka register. So na ũguo rĩu nĩguo rĩu ndambĩrĩirie kwaria. Ngĩaria mũno nginya ngĩanjia gũthakaga rĩu tũkĩrĩa mĩthako ĩno ya cukuru rĩu tũndirama tũu rĩu ngerutĩra ona iterĩtwo na ngatwarithia wega ona ngera andũ ĩkai ũno ngabanga. Rĩu gĩthoni ici gĩthira. Warĩkia rĩu hau nĩho wauga wathiĩ Ndaragwa? No ndiagĩthirire 7. Ndĩ wa 8. Ndirĩ wa CP, ndarĩ wa KCPE. Out of 700 hĩndĩ ĩyo nĩcio igeranio iria twekaga. Iria ciakorwo na GCC ya T business education. Yes. Ngĩthiĩ Ndaragwa. To mĩaka ĩna nĩ ndarĩkirie. Kũu no waingĩrana na drama na kĩ maũndũ rĩu ma acting? Kũu rĩ, kũu rĩu kwĩna kaũndũ gũtarĩ kega mũno tondũ ndĩ form 1 nĩ ndahũrire mũndũ na ngĩmũruta igego we. No na ndiamũhũrire ndĩ gwĩka ndekire ũũ. Igego rĩkiuma. Gwĩciria igego rĩake rĩarĩ kĩonje fulani. Rĩatumbũka rĩ, niĩ ngĩingatwo. Ndaingatwo rĩ, ngĩrwo ngĩre mũciari, niĩ mũciari wakwa rĩ, nake ndarĩ mwĩgo, ndarĩ mũhoreri. Gwitũ no akiuga gwitũ nĩ mĩgũnda nĩ Nyandarua by the way mĩgũnda nĩ mĩnene. Ona gũtiahoyanagwo ngĩo ta kwanyu. Ithe kwanyu mũtiahoyanaga ngĩo. Gwitũ nĩ no mũrarĩre kana mũthiĩ kũndũ kũnene mũno kũhoya cumbĩ. So ona no kwarithĩkĩkĩte mahiũ nĩ marithagio maingĩ. Rĩu ithuĩ hĩndĩ ya kwarĩ mweri-inĩ wetatũ ũguo. Koguo nĩ hĩndĩ ĩrĩa tũrahata ciugũ. Ciugũ rĩu ti thumu mũgĩthiaga gũita mũgũnda nĩ ũndũ wa rĩu gũkĩharĩrĩria mĩgũnda. Rĩu rĩ ngari ĩgĩkĩrwo thumu rĩ niĩ ngĩkinya. Niĩ ndona baba reke ndĩre. Nĩwe ndarũa nĩkĩ? Rũcinĩ rĩ tondũ rĩu ithuĩ tũkĩrĩtwo mũno rĩ. Ũreherwo mĩkinye ta bote wĩkĩre ndawa. Ĩ ndũkĩũra twagĩkagwo. Mĩkinye nginya ĩreka no ũũ. Ĩngĩrigwo ya karĩa. Hĩ ngĩkunĩka ndawa ũguo itekĩrĩire. Ndĩndekeire tano ũguo kana mũgwanja. Ngĩona mĩkinyĩ nĩ yaingĩha. Ndakunĩka rĩ, ndahinga kĩrĩa rĩ, ndaiguire nĩwaririkana tũmiri twekĩraga tũpetikoti tũgima tũhana tũnaiti. Ndaiguire ndanyitwo ũguo na gũkũ thutha. Ndũngĩnjĩkĩrĩra ũretua atĩa mũno ĩno. Niĩ ona ndiamenyire nũ wanjĩra ũguo tondũ ndekire ũguo na ũguo. Ngĩigua memutoa meno. Nĩ andũ anderie kwĩthamba thiĩ kĩrathi rĩ niĩ nĩ kũingatwo ndaingati nĩ ndarũa nĩ ndĩretua mũno anga kĩ koguo rĩrĩa ndathire gwitũ ti kũnene mũno by thaa 5 nĩ ndakinyĩte mũciĩ. Rĩrĩa ndonire baba ũguo niĩ rĩu ngĩrigwo ũru baba ngũtagio ndawa cia magego wĩkũ ngĩigua kĩũndũ kĩa ngũtha kĩũru ngĩrĩra. Akĩnjũria warwarire rĩ ngĩmwĩra aca reke nyambe ndĩre ndikũigua ndwaigua ũru warigwo rĩu ndĩ ona machungu marĩa rĩu wĩnamo marũrũ marĩa ndĩnamo. Ngĩgĩtarĩria ngĩkĩrĩra ngĩtarĩria baba twathire na thumu cukuru ndaike ona ndĩrakora ndiaingĩrire nyũmba ona ndaingĩrire compound ya hau nyũmba-inĩ hau andũ makĩrwo inũkai nĩ mũgoka wĩra rũciũ. Ithuĩ tũgĩtheca na baba na overall ciake na gambuti na thumu tũgĩthiĩ nginya cukuru. Twathiĩ rĩ rĩu nĩ kĩndũ nĩ yathi ithaa rĩa thaa after lunch nĩ matiaikarĩte mũno. Ngwĩciria twathiĩ ithaa kĩndũ rĩa thaa 9-inĩ. Niĩ gũkinya hau rĩ ngĩra baba nĩ gũkũ akĩnjĩra akĩringaringa aringaringa rĩ akĩũrio kwerwo atĩa nĩ inyuĩ mwanyingatĩra mwana ũyũ o nĩwe ithe ĩ amba ũikare hau njambe ndungatĩre arĩa mokire gũthoma. Agũthirwo rũhĩ nĩ baba Ngai nĩ ndahĩtia kuga aca rĩaringirwo haha tũkĩgwo kũu akiuga ndirĩ na ũru mũthuri akĩmoria nĩ ndetheire mwana ũyũ cukuru aca nĩ inyuĩ mwamwĩtire nĩ ngũya aca nyina mwana mũciari wa mwana ũcio ndagũragire ndawa ya magego na ndanjĩrire nĩ ndamũgũrĩra ndawa rĩ nĩoke onake. Ũreciria nĩ kwagĩire cira baba augire tũgũikara hau nĩ tũkũrara ngari-inĩ igũrũ nginya mũciari ũcio agoka. Niĩ mwana ndirĩ nĩ gĩthweri kĩrĩkũ agarũrire atĩ atĩ ona ndinamũringa mũno anga atĩa rĩu kumanagia na hau rĩ niĩ ndiendaga kumĩra andũ-inĩ mũ nona rĩu nĩ ndathũkia o rĩo so niĩ nilikuwa tu na niko tu kando kando tu no nĩ ndagĩtuirwo mũnene wa DH. Nĩ ũkũmĩmanage dining hall. Ĩ dining hall rĩu nĩ niĩ ndarũgamaga ũguo okorwo nĩ ũgũthũkanagia raini ũkamĩrũnga haraka mũno ndũgagĩũke gũkĩhũrwo mwarimũ ndagĩũke gũkĩhũrwo rũhĩ rwa hĩndĩ nĩ mwahũranaga nĩ mwahũraga arutwo rĩu ta arabu nĩ ndathũire rĩrĩ niĩ rĩu niĩ ndiahutagio ithuĩ tũtiahũranaga no rĩu nona rĩu he kaguoya kau arabu niĩ niĩ ndarĩ rĩrĩ niĩ ona ndingĩtinda ngĩkũria ũndũ kwanza ndakora ũkĩmburu kana we kana kene ndakwĩkaga tu o ũguo we ũgatigana nake nĩ ndathũire mũno mũno tondũ nona nani ndiachancire Ngai nĩ andeithirie harĩa igego rĩagũa nĩ kwagĩra. Okay ũndũ wĩ mwega kana Koguo rĩ wĩ mũũru ndia ũhoro wa gũthiĩ rĩu kũina kana kĩ no debate ĩyo nĩ ndatindĩkaga ĩyo nĩ ndathiathiaga ĩyo nĩ tũkũgariũrana ũũ nĩ ta gĩthirĩkio ũretua atĩa ya kũu ndiekire maũndũ manene na ihinda ngari gĩkuhĩha mũno mĩaka ĩna ĩgĩkorwo nĩ yeka atĩa athira na ihenya. Mũndũ ũrakũigua harĩa twamakire na andũ nĩguo manogio nĩ secondary ũngĩ ĩhĩ nĩ atĩrĩrĩ nĩkĩ itakorirwo rĩu hau ndeka ũndũ nĩkĩo gĩgũtũmaga ũnjũrie. Warĩkia cukuru rĩu ndarakwa next ngacoka mũciĩ rĩu rĩ kwĩna my brother wekaga ũhiki ũcio nĩwe watũmire ndĩe mũri kidogo nĩgetha ngĩone ũhiki na ngĩrũgamĩrĩre kumanagia na hau githĩ gũtigĩũkagwo Nairobi na kĩ na andũ andũ a Nairobi nĩ marokĩte ngĩhocia harĩ ũmwe ngĩmwĩra rĩu tũreke thiĩ nyambe ndĩthambathambe na mandawa kũrĩa nĩ my sister wetagwo Lucy akĩnjĩra nĩ tũthiĩ tondũ na mũirĩtu wakwa wa wĩra rĩ ũrĩa ndĩronire abanga mĩrigo rĩ ndirona ta gũcoka kĩra mwathani tũrĩa tũramua ũreke ndungata ĩyo ndĩgacoke nĩ ikaikare ona kũu kũrona gĩtũmi gĩa gũkorwo Nairobi ĩ mũirĩtu wa kamũira agĩethwo rĩ ĩndi agĩikaranga no rĩrĩ gũkũ rĩ nĩ gwitũ na nĩ kwega na ndingĩ complain atĩ nĩ twarire thĩna niĩ ndiarerirwo na thĩna Ngai amũkĩre ngumo tũkũiguĩte hau hagakari no hagakari nĩ twĩrire no wĩra ũrĩa warĩ kũu please ndonire my brother mũtumia agĩcagi kĩu gĩa gwitũ ahika gwitũ ngĩrigwo ũũ nĩ arĩ hakiri gũkũ nĩkuo arora bũrũri mũgima ona gũkũ ũũ ndarĩ na mũtwe mwega Ngai gwitũ gũtiahurũkagwo nĩkĩ ũrauga we gũtua mahuti Ma gũkama tondũ gũtingĩtuagĩrwo ng'ombe nĩ ciagĩtinda ikĩrĩa kũrĩa ithire. Gũthambia ndoo, ndoo cihũrĩte hakuhĩ ta rumu ĩno, na irathambio na maĩ mahiũ. Gũthambia na gũkamũra gũtirĩ thabuni. Icungi cia gũcunga iria rĩ, nĩ itambaya ciĩho ithatũ na gĩcungi rĩu kĩrĩa kĩnene kĩa plastiki. Ũgũthambia indo, ũthambie indo ũrĩkangĩru kwanja okorwo nĩ Jumamothi, woe kondo gatue pairethiramu, ndĩmũĩ pairethiramu chunga sana. Rĩu niĩ ndamenyire rĩu wakamũira menyetwo kũrĩa ngũtwarwo gũkũ nĩ ngũgũrũka, na nĩ hĩndĩ ya magetha. Rĩu no rĩu nĩ tũgethaga January, February, mau mabebe ngũkua ĩgũkua ũgĩthiaga gũikia ngari-inĩ nĩgetha maumĩrio, tuokorwo tũrahota gũcoka. Ngĩmenya inyuĩ aciari aya inyuĩ mũkuona cũguo, niĩ gũkũ ndiragetha. Rĩu nĩ wakĩona nĩ kwagĩra nĩ ndatheca ũguo na my sister. Ũguo nĩguo ndaumire gĩcagi na ndiacokire gĩcagi rĩngĩ. Ĩ Ngai nĩaiguire mahoya makwa, tondũ nĩ ma mũirĩtu ndokire o mĩeri ta ĩtatũ ũguo we. Hĩndĩ ĩyo rĩu ti marũa kana mũndũ agere kwa kwanyu kwa mwarĩ wa nyũkwa ũrĩa ruoko, tondũ makĩrĩ aingĩ Nairobi, makĩrĩ o aingĩ we, tondũ baba witũ ciana nĩ agĩte, ĩ arĩ wa atumia erĩ, twarĩ aingĩ biũ nĩwaigua, na twarereirwo oro hamwe. Koguo okorwo rĩngĩ Mike nĩ arathiĩ gĩcagi, no nginya oke kwa Lucy nĩgetha okorwo nĩ aratũmwo atũ Atũmwo. Rĩu nĩguo kwahanaga nĩ tene mũno hĩndĩ ĩyo. Rĩu rĩ to ũguo rĩu rĩ Wanjirũ nĩ atĩa, ĩ araugire kwenda kĩna, ĩ nĩ sawa, nĩ ngũmũrĩhĩra, nĩ sawa kĩrĩhe. Niĩ ndatũra Nairobi, ndatũra nginya rĩu ndanjia gũikara gwakwa, nĩ nyonire rĩu nginya tũwĩra. Ĩĩ rĩu niĩ Nairobi ndiaumire rĩngĩ. Ũyũ uma wĩra uma wĩra wa maid. Ndarĩ ũyũ kĩmũthemba Engineer maji kaũndũ. Kĩũndũ kĩrahũra tũkona ũguo. Ĩĩ no nĩ ndakenaga. Gũkorwo wĩ Kanairo. Ndĩrona TV karandi. Nĩguo nĩ kwarĩ no ya black na white. Ndĩrona TV karandi, ndũrahĩa nĩ riũa. Tũmaguta nĩ watiga. Ndũrathiĩ kũrĩma, ndũrathiĩ gũthambia ndoo. Kwanja icio nginya no menye tingiathambĩkĩire nyũmba. Nĩ nja mũgĩcianĩkaga, ĩndĩ mũtiũĩ cianĩkagwo, tigai kwĩritia. Nĩtũranyita ona Arabu rĩ ngera icio cia kũruta iria njoku rĩ, rĩu rĩ niĩ ndĩkĩrĩ o mũku hakuhĩ, hĩndĩ ĩyo ndiaraihĩte ũũ, wainamia ũũ rĩ maĩ magoka nginya mwĩrĩ, ũigue maĩ nginya matũrũkanirie me gũkũ ũrĩkũ. Niĩ ndikanarĩithia, niĩ ndikanenda ũhoro wa ng'ombe, na menye nĩcio iratũthomithia, ndirĩ mũtwe mwega, no ndiciendete nginya mũthĩ ũyũ ng'ombe. Ii ona nĩ ndokĩte kũu kwanyu kwa kina ng'ombe hapana, hapana kwa kina ng'ombe wacha ni icembe, rehe icembe nĩme igunyũ ciarĩa, menye nĩ igunyũ irĩire. Ĩĩ no niĩ ona nĩ ndanoka na kũu kwanyu na kũu Nyandarua handũ hawetwo Njororoko, ngĩũka kũruta wĩra nga wa Shamba Boy, ndainũkire thikũ ya 15. Nona Njororoko ĩyo nĩkuo post office yarĩ, nĩkuo twagĩraga marũa, box 155 kũrĩ Njororoko. Ũtamũkawa ũngĩ ũrĩ hau mũnene ndiĩ kana nĩ ũkũũmenya. Tokona ndwarĩ hĩndĩ ona nĩ juzi niĩ niĩ ũcio ũkĩrĩa ndaugire ona korwo nĩ mbeca nĩ cikare, cio mbeca nĩ cikare ũkombo ng'ombe icio na mĩgũnda ĩyo ũrauga. Arabu rĩ ũguo ũrauga maneiba gũtirĩ nyũmba ĩngĩ ĩkĩhĩa ĩthire na njogu ũrahĩtũka. Niĩ ndaugire ĩhĩ nĩ gũikare ta thaa ici rĩ, thaa ici rĩu mĩgũnda nĩ yanyihanyihire, nona rĩu nginya anake nĩ matũrĩirwo mĩgũnda, andũ arĩa angĩ nĩ makĩendia. Rĩu thaa ici nĩ nyonaga nĩ kwagĩagĩire andũ. Koguo we wĩ wa MP Kĩaraho? Ĩĩ. Mũndũ nĩ witũ ũyũ. Mwamenyana. MP ti ũmwe rĩu. Kĩrandiba no MCA. No MP nĩ ũyũ. Nĩ ũcio nĩ ũmwe. Haya rĩu rĩ niĩ kĩrĩa kĩamakia nĩ rĩrĩ, ndathikia rũgano rũu rwaku ndinaigua atĩ wĩ mwana tũngiuga ũrĩa mũremi, wacoka waruta character ĩno ya ndikangũmĩta the devil's advocate. Ũrĩa ũkamĩta tondũ niĩ character cia mbere ngĩkuona rĩ kũrĩ mara anga nĩ gũthigitha gathe mara na gũkũ anga nĩ gũthigitha ciana rĩu rĩngĩ. By the way ona andũ matiĩtĩkagia, he handũ He handũ ndarĩ ti niĩ nĩ Wandahuhu na kũu gwitũ hakuhĩ na harĩa ndathomeire primary. Andũ makĩanjia kũria Wandahuhu hĩndĩ he hĩndĩ ndaunĩkĩte kũgũrũ koguo na ndiathiaga kũndũ rĩu na Wandahuhu athire atarĩ na gacaru anga ndiũĩ kana mathire anga na gĩkarati makĩũrio gacaru eko gacaru eko rĩu rĩrĩa oire microphone nĩ atarĩirie gacaru wanyu rĩ nĩarega kunĩka kũgũrũ ĩ kĩ kĩ ũguo. Ũrĩa watinithagia keki rĩ arĩ mwarimũ wakwa ndĩ rwa primary etagwo Miss Kiruthi. Augire ndetĩkagia ũcio nĩ Cirũ wa Mbogo onaga tondũ no igua ndarĩ mũkiri ndetĩkagia tondũ rĩu agĩkiuga twathomaga nake we arũngiĩ na niĩ njikaire thĩ ndwakĩmenya akĩrĩ mũrutani. Andũ matiĩtĩkagia nĩ niĩ rĩu tiga we ũremakithia arĩa manyonaga twaikaraga nao matiĩtĩkagia nĩ niĩ. Na he my sister wĩtagwo Jennifer na ageithĩke ũcio nĩwe wanjũragĩria nake thaa ici nĩwe wahorerire rĩu niĩ ndiĩ twekire atĩa. Niĩ ona niĩ rĩu niĩ ndiũĩ ũrĩa ũhoro ũcio no nĩ waigua ona ngĩaria hĩndĩ ĩyo ona tũrũme tũnginya twa nginya ndũramaka yani he ũndũ he andũ hakinya ũcio warĩ oho na rĩngĩ nĩ ngwaria ũkaigua nĩ ta ndarumana we ngeretie irumi na kũngĩ cukuru ndathire ndonaigua nginya ndĩ o mwana no nĩ ngũgũcinũrũrũkia wega no niĩ ndiramenya. Tondũ ndĩraririkana he hĩndĩ my brother anjũririe ngai cai ũcio ndũrĩ ũrahiũha yani rĩ nĩkĩ ndĩreka nja na cai nĩ kũhiũhia ndĩrahiũhia tũnyue nĩ ta ndĩ mũka ndĩrĩ mũringa rĩrĩa tũrĩcemania nĩkĩ ndĩreka nja handũ njikarie ngamũrire atĩrĩ ũkwenda nyingĩre cai na cai riko rĩu niĩ nĩgetha gũtuĩke cai nĩ ũrahiũha twĩ naguo kũu mwaki-inĩ ndahũrirwo no githĩ tiguo no akĩrĩ guo nawe ciendio njigana atĩa anga rĩ kĩndũ class 4 tondũ yani rĩ ndĩragũtongeria wega mũno to nginya ngorwo na cai hau bata nĩ cai ũhiũhe na ũracokia innocent tondũ na kũu ta njĩra rĩu rĩ ũguo kwaria kũu rĩ onokorwo hĩndĩ ĩyo ndiaragia mũno rĩ kwarĩ o thĩinĩ wakwa. Rĩu ngĩanjũria wakunũkĩire kũ no ho tũgũkaga tũkĩte wega mũno tũka wega rĩu rĩ tũtaikarĩte mũno tũikarĩte mũno tũikarĩte nginya nduĩkĩte mũtumia rĩu nginya nĩngĩire mũthuri na ndahika rĩ hĩ ngĩthiĩ gũcera kwa my sister ũcio twarĩ ndũgũ mũno nake no nĩ atũtigire ahurũke ũhoro. Ndonire anjĩrire atĩrĩrĩ ta kanyamũ kahana gũkĩkĩre gacidi ke haha wone ũgũrũki ta waku akĩnjĩkĩrĩra warigia na macangi mũndũrũme nĩ mũgambo macangi 1 niĩ reke ndĩkerorere reke ngene reke ndĩgacokere nginya gũgĩtuka ndakũra ndathire ngĩra mũthuri wakwa rũciũ ũkandehera gaka. Kwanja ndakuire kakava ngĩmwĩra rũciũ ndũkanoke gũkũ ũtarĩ na ĩno ndũkaingĩra gũkũ. Aya akĩnjũria ngĩmwenda ndauga ndigũkũrehera nĩgetha ũrehe gaitũ tuonagĩre kũ gũkũ. Ĩ nĩ ũĩ arehe na akĩrehe nake na akĩmenya warigi ũcio akĩnjĩra ũyũ rĩ ũyũ agĩkoragwo agĩikaraga ngana kũ hĩndĩ ĩrĩa tũtahikanĩtie akĩnjĩra mũitu nĩ ndĩrona nĩ ndĩmũĩ. Ngĩgĩa ngoma ngiuga atĩrĩrĩ niĩ ũyũ ingĩkĩhota ngĩoya namba ndĩ thimũ simu ya jamii kori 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 kũu nĩkũ ũkwendaga kũe kwa macangi ĩ nĩkuo ehe 1 2 1 2 akĩngĩmwara ndĩronire mwĩkĩte na warigia rĩ no hote na bathi nĩ njihũru he handũ ingĩona onokorwo nĩ kũndũmaga maĩ akĩnjũria ũikaraga kũ Nairobi roka rũciũ hakĩgia wa Esther ũrĩrĩrie kwa macangi nĩ ha twa wabici tũu twa mapakagĩra CD ndoragia kũrĩkia rĩ gũgĩũkĩra ũguo kũharĩria ciana gũthiĩ cukuru na mũthuri wĩra na niĩ ngĩnyua maĩ o kuo niĩ ndathiĩ rĩ nĩ twakĩonanire na macangi kora e busy kidogo akĩndwara mũkawa fulani akĩneana akĩnengera jama ũrĩa marutaga nake wĩra wĩtagwo Kĩanangi akĩndwara akĩnjĩra mũtware hana ngĩthiĩ ngĩikario thĩ hĩ ngĩrwo njĩtie kĩrĩa ngwenda rĩu ngĩrigwo ndĩretia kĩrĩa ngwenda ĩ hĩ ngĩcoka njĩrwo gũkũ thige mananathi ngĩgĩtia tũwaru ĩ gakũkũ Ndikwenda. Nĩ sawa. Hakuhĩ uge Ndĩrenda ndũrĩaga. kĩndũ ngũhota kwĩrĩhĩra kwĩ njuge ĩ nĩ icithũkagĩra. Ngĩrona ũikũrũkie na gathota nĩ sawa sawa. Ĩ gakũkũ nĩ warega ĩ hĩndĩ ĩyo nĩ ndĩraigua no ndĩe we no rĩu Mũhuko. ndũgagĩkoroke rĩu ningĩ mũno reke njikario reke njikario niĩ macangi tondũ ekũnjũthagĩria handũ kamwanya-inĩ ũũ rĩ niĩ ona maroka nginya kĩana nginya ariganĩire ũrĩa kũhanaga nĩ maihurũkire andũ acio moka rĩ niĩ ndiramamenya ona rĩu hoteli ĩratindĩ ĩkĩingĩra andũ aya kĩ ũguo magĩũka Na mwene hoteli tondũ ndĩrahũpu nĩ ũninire twaru rĩ arauga atĩa? Erirwo ikare hau nginya rĩrĩa marĩũka. Oh. Andũ we nĩ aramamenya rĩu niĩ nĩ nitoĩ mwene hoteli na aya ndimoĩ wega nĩ rĩu ndakĩmenya mũndũ we. Koguo amatigwo kũhĩka. Ĩĩ ĩĩ matiandeng'eririe. Magĩgĩũka akĩnjĩra mũirĩtu ngĩmũria o nĩ inyuĩ hĩ mũtiagĩikara nginya mwariganĩra magĩtheka rĩu ona ndiarika ndoririo tũrie nderirwo atĩrĩrĩ ngũhe karũgano ũcast ngĩmwĩra rehe rũgano akĩnjĩra ndirarikaga kanyamũ kau karĩ karĩ tondũ ndacokire ngĩthiĩ na ngĩgathaka handũ ndatarĩria rĩ ngĩrwo Sunday ũgoka canopy ũke na nguo itarĩ njerũ ĩndũ ona nguo iria twĩkĩraga ĩ ũke na icio rĩu twathiĩ niĩ rĩ nĩ canopy ndũkĩũĩ nĩ gĩtũ nĩ kĩrabu ngĩthiĩ ngĩkĩra makuo ngĩtarĩrio hanini ũrĩa tũgũthaka niĩ rĩrĩa ndoire microphone ũguo ma ndarora tũitho tũhana tũitho ta mirioni ĩmwe kĩrĩa gĩothe ngũbangĩte gĩgĩthira gĩtigũthira ũguo no thauti ndirĩ ndĩraria tarĩ ni ndĩreyarĩria rĩu nona nĩ kũkĩrũga gũcenjanagia backstage na kĩ na kĩ ũguo ngĩcoka akĩnjĩra na we nĩwanĩrĩre wĩna nĩ ũrahota gũthaka no wanĩrĩ wanĩrĩre rĩu ngĩtuĩka ngĩrwo nyambe njũkage kĩrĩa Sundays ciothe Sunday ciothe ngathiaga ngĩthiĩ ngĩgĩaga ũrũme ũrũme ũguo o ũguo tũthiangĩte rĩ gũgĩkua mũthaki rĩu ona athaki aya ndimoĩ wega rĩu ũrona kamwe kamwe ũguo gũgĩkua mũthaki rĩu nĩ gwathiagwo Cheers nĩkuo matanga maharagĩrio Mũratha ya Macangi wĩtagwo Kĩhoto rĩ akĩrwo nĩ Macangi oke amũnyitĩrĩre twahũra cũ ĩmwe rĩ ĩyo ĩngĩ rĩ nĩgetha akorerere andũ nakũ nakũrĩa Kĩhoto rĩ hi Kĩhoto reke ngwĩre anunumirie haro Ya mwĩrĩ. ĩ nĩ ngũthire na kĩgoti kĩbungo gĩgĩcora haha ĩ ni nginya ndaiguĩte ta tũkũrũa rĩu gĩa biũ Na no kwa. anjĩrire anĩrĩra ndiraigua ũrĩa ũrauga ĩ nĩ kũ act no nona rĩu ara nĩ rĩrĩ ndĩrauga kwa andũ no maigua ndĩrauga rĩ ndĩrauga ũndũ mwega mũno ũngĩtũma matheke no ndiranĩrĩ Ndũranĩrĩra. ndagwa ndagũthirwo kĩgoti kĩbungo gĩgĩcora haha ũguo ngiuga ĩ nĩ ngwenderera kana rĩu no igua rĩu nĩ tarĩ nĩ tarĩ nĩ tarĩ bunjo no eroreri matiramenya mareciria no ũguo gũgũthia ndagĩra ũrũme hau rĩu ona mangĩrũgama andũ igana niĩ ndirikana o ndikũrĩa ngũmera kana thauti ĩmerũke ũguo nĩguo ndatuĩkire nĩguo ndambĩrĩirie rĩu gũthakaga ũguo tũthakĩte ningĩ tũkĩonana na kĩere wao kĩere onake no wa mbarĩ ciao nĩ mũndũ wagire mũndũ akĩaga kĩrĩa mũndũ akĩaga gũthiĩ wĩra na nĩ gũkĩire mũno akĩhũrĩrwo thimũ nĩ ahoririe o mũthaki ũmwe ithu ndikũmũtembũrania haha tondũ nĩ gũtũrĩka kũu makĩanjia kũrania gacaru rĩ arabu twathiaga rĩngĩ handũ njũragio nĩ andũ wĩtagwo atĩa atĩ reke ndirikane ndiaririkanaga rĩtwa njĩtagwo gacaru atĩ reke ndirikane gatheru gathoroko aca gathoroko nĩwe tũthakaga nake rĩtwa rĩkora piũ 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 Na rĩtwa gacaru nũ ũgũkũhe? Nĩ Macangi tondũ orirwo atĩrĩ nĩ gathoroko by the way na rĩu tũrĩmwĩtaga atĩa hĩndĩ ĩyo rĩ kũingĩra tũraingĩra ũyũ nĩ gacaru ngĩmũria gacari gacaru kumanagia na hĩndĩ ĩyo nginya thaa ici ndirĩ ndathaka na rĩtwa rĩngĩ rĩu ngĩthiĩ rĩu menyekete o kahora ũcio nake agĩka wega agĩtĩra na mathiaga shooting rita rĩakwa rĩa mbere ngĩ-shoot na kĩere rĩu niĩ rĩu ndona rĩu ningĩ nĩ kamera rĩu ningĩ nĩ ta kũinaina ti ta atĩa no nĩ ndathekaga mũno ndamenya ũrĩa ndĩrenda gũkwĩra kana rĩngĩ wehũgũra rĩngĩ mwarĩtie ũkaigua kĩere kauga wakĩrora gũkũ magego ona ta ngĩngĩkũrũma ũkue nĩ thumu mangatheka Ona thaa ici rĩmwe nĩ thekaga ngauga atĩ ambai mũtinie tu mũreke theke tondũ rĩu rĩ ndĩratheka na mathiko. Ngĩthiĩ ũru nginya mĩtheko ĩgĩthiĩ ĩgĩthiraga rĩu kamera-inĩ ũguo ũguo. Ii rĩu ndiĩ nĩ atĩa ũngĩ mũkwenda kũmenya. No twende kũmenya atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa acting rĩ, thaa ici we nĩ ũhotete gũkachapu na kuma tene ũgoka ũkĩte, tondũ tũngĩrora actors aingĩ arĩa moaktaga nao tene rĩ, thaa ici matirĩ industry-inĩ ya acting. No we nĩ ũkĩte ũgoka ũgoka ũgakinya ha ũkahota ũkwathiĩ ũũ ũgathiania no wathiĩ ũhotete atĩa hihi? Ĩ nĩ ũĩ nĩ Ngai, niĩ ndiũĩ ona ni ndiũĩ ona nĩ hĩndĩ ĩngĩ ndĩroririe ũguo kĩũria kĩu nĩ mũndũ, rĩu ndĩreciria wega ĩ ti itherũ rĩ, niĩ ndiĩ kana nĩ kwenda nyendete gũthaka tondũ nĩ nyendete piũ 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 piũ, kana nĩ igĩtiga kũrĩha gũkĩhana ta kwahurũka ũguo nona tondũ twacokire rĩu niĩ harĩa ndacokire kuona ta ndariũka riũka rĩ nĩ Inooro TV yahingũrwo. He mũtumia wĩtagwo etaga Wagacurio kana Margaret, waikaine mũno Magi. Magi he CD athakĩte, he ithako twatha, he movie twathakire yarĩ 1 nginya 4. Hĩndĩ ĩyo na ndiathakĩte CD ici nyingĩ mũno mũno mũno, ndathiaga rĩu mĩkawa-inĩ, mohiki, maharambĩ ũguo. Rĩu tũ CD rĩ, tũ shooting ithiĩtagĩrwo tũingĩ atĩ ũguo mũno. Rĩu rĩrĩa Inooro rĩahingũrirwo rĩ, nĩ agĩcanũkĩte na nĩ amenyete nĩ kũrahingũrwo Inooro na nĩ marenda movies cia Gĩkũyũ, kwoguo nĩ atwarire ciake marĩ aingĩ. Kwa mũnyaka mwega piũ njuge rĩ, twakoretwo twathaka movie ĩngĩ yetagwo Nyama ya Tha. Yarĩ njega na yoetwo wega mũno, yani kamera ũigua mũndũ ũĩ wĩra wake. Harĩa iria ciothe Wagacurio atwarĩte rĩ, aca ndatwarĩte anga ciothe tondũ nĩndĩraririkana, nĩndaririkana ũrĩa gwathire. Iria ciothe ciatwarĩtwo nĩ andũ tondũ nona rĩu to Wagacurio wakĩmenyete, ciarorwo ĩyo Nyama ya Tha no nĩyo yatuĩkire ĩhingũre Inooro. Waigua niĩ ona itekũmenya niĩ ndiatinda ngĩetha, nĩ ngoragwo ndĩ busy kaũndũ keho ndihotaga gũtinda TV-inĩ. Niĩ ndahũrĩirwo thimũ nĩ kĩrĩ akĩnjũria Gacaru, koguo wĩ Inooro na ndũratwĩra, ndwatũcanũrire tũkoria mawĩra. Ngĩmũria Inooro ngĩka atĩa niĩ, akĩnjĩra nĩ ũrathakathakia TV yaku kũrora Inooro ĩrarehe kĩ, ngĩmwĩra aca. Akĩnjĩra ona ndĩkũnia ndagĩka 10 ĩtacoketie rĩngĩ kabica gakwa na makandĩka Central Cinema. Rĩu nona niĩ ndirĩ na ũhoro tondũ na ndietirwo, tondũ na movie ndiakĩrĩ yakwa rĩ, ndĩrathiĩ gwĩka atĩa Inooro niĩ. Hĩ ngĩthiĩ kũgĩra nyeni handũ kĩbanda-inĩ, ngĩrwo Ngai nĩwe nĩ ũroneka Inooro. Ngĩmoria ngĩka atĩa, kararehwo kabica gaku na gatopu karĩa gaku anga kahana anga atĩa. Hĩ rĩu ngĩgĩa ngoma, ngĩthiĩ rĩu ngĩkindĩria ndagĩka ta 15 ũguo TV-inĩ itekweheria maitho, ngĩona goka ngiuga niĩ no nyamũ twathakire ya Wagacurio nĩ ĩratũma andũ magĩe ngoma. Ĩto ndakĩenda ngĩũria nĩkĩ Inooro nĩkĩ na mũtikĩndĩhĩte meni nĩkĩ rĩu no nona rĩu nĩndakĩrĩhĩtwo niĩ gũthaka movie rĩu tokorwo ũgagĩtwara iti yaku. Rĩu twathakĩte part 1 nginya 6. Koguo yathakirwo kuma Monday nginya Friday. Hĩndĩ ĩyo Central Cinema yokaga o mũthenya o mũthenya o mũthenya. Rĩu nayo nyamũ ndamĩthakĩte ta itagathaka rĩngĩ. Na he jamaa wanjĩrĩte atĩ Gacaru we ndũrĩ mũtwe wĩ mũkĩgu nĩkĩ ũthakaga nyamũ tarĩ ciaku nĩkĩ, ĩ tondũ nĩguo ndĩrenda, ndutaga wĩra ũrĩa nyendete. Akĩnjĩra aca, ona kwanja nĩanjĩkĩrĩte ngoma na ngauga mũtumia ũyũ ndegũcoka kũndĩha mbeca icio andĩhaga. No rĩrĩ nake anga aratũmĩrwo nĩ andũ angĩ nĩgetha Wagacurio atige gwĩka atĩa, atige kũmahota, tondũ kworagio Wagacurio nĩ aruta ĩ makamenya nĩ ciao nĩ ciathugumo rĩrĩ nĩ ciakoma. Kwanja Gacaru keho ĩ nĩ ũguo. Rĩu ngĩanjia kwĩrwo atĩrĩ we ũtũmĩragwo wana ũrĩhagwo mbeca cigana nĩkĩ we wĩna wĩra ũrahe. Rĩu niĩ nani ciũria nĩ ngĩũĩ gũcokia, ũrandũmĩra nĩkĩ? Niĩ ndagithirio, ndagithirio tondũ ũtukũ nĩ Ngai. Ngĩrigwo atĩrĩrĩ tondũ nĩ njiguithĩkire na ndaiguithĩkire kwanja ndaikarĩtio thĩ handũ mũkawa nĩ andũ tana. Na makĩrũgamĩra kĩrĩa gĩothe ndarĩire kũngania gũthakĩra wa gacurio we no mwĩtagia ngiri 25 anga kĩ yani mbeca nyingĩ biũ aremwo na ti atĩ nĩgetha manjoe ĩhĩ nĩ ngaikare nyũmba ngenete na Kristo kũu ndangiuga ĩ ndangĩmũhũrĩra thimũ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ pati ĩyo yakwa nengere mũndũ ũngĩ niĩ ndikwenda wĩra waku ona ũrĩhaga ng'ania goro kaĩ ndĩmarĩhaga atĩa ndiũĩ. Sasa unaona ile sasa ulikuondokea ngĩikara thikũ ta ithatũ niĩ ndagithirio toro nĩ Ngai ngomete rĩ niĩ ndaiguire toro wathira ndekorire ngĩciria ũhoro wa wagacurio ngĩrigwo atĩrĩrĩ ĩtoro caitani ici cirangania gũthiĩ kũruta wĩra na itirĩ wĩra irahe rĩ ningĩ mũtumia ũyũ nĩkĩ anjĩka ithe ndandehaga mbeca iria ndamũrĩhirie nĩkĩ ndĩrathikĩrĩria andũ kĩndũ thinacara ũguo ngĩharĩria kana ngwa gakĩnyua cai rĩu ngĩoya thimũ ngĩmũria wagacurio nĩ ũkĩrire ĩhĩ ndiragĩũkĩra thiĩ kũ na nĩ wakĩndĩririe ngĩmwĩra rũciũ tene that is ũmũthĩ wothe tũtinde agĩtinda agĩbanga andũ a kamera na cast ngĩmwĩra no ũmenye nĩ ũkanyongerera kĩndũ kĩ we ũkamenya kĩrĩa ũkanyongerera ũguo nĩguo ndacokire wĩra na tũkĩrĩkia tondũ watige ũreyũmia tauma na handũ hangĩ kaĩ nyuma ndoke kũndũ hatarĩ hingũre nduka ndendagia hau na ndamendagia ndĩ o nyũmba ndũranyita aratinda nyũmba akenete na Kristo gũtirĩ ũndũ ndĩreka ona nduka ĩyo ndĩakĩrĩ mbici ũguo nĩ ya tũnyanya na kĩ mũthuri akĩrehe mũtu agĩkora ĩkĩnyeni no ndiathiĩ na ũndũ mũnene ngĩnjĩkĩra ona gacurio ũcio akĩrĩ o mwega nĩ Ngai mwega ti wa gacurio wamwĩta atĩa nĩ Ngai mwega ti wa gacurio mwega arega tondũ wĩra atĩrĩrĩ arega ca nona atĩa nona rĩu ona rĩu ona ti mwega araga kwagĩra na nginya rĩu nyamũ ndĩgũthiĩte gũthũka na rĩu ũmenye gũtirĩ gacaru ũngĩ mũngĩtua ndĩraigua wĩtĩte gacaru ngũhurũkie gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũthaka rĩngĩ toguo ndathakĩte ona rĩngĩ angĩthaka wega makĩria rĩ nĩwona rĩu bado rĩu tini nĩwona rĩu hau ngoma nĩ anyingĩrĩire wega biũ acio angĩ nao ndamahũrĩire thimũ ngĩmera atĩrĩrĩ ĩ nĩ mwendi kwenda ngoma cianyu niĩ na mũtikananjĩre ũhoro wa gũthaka rĩngĩ no wandeheire gĩthomo bithi ya ũthaki agĩra bithi ĩni tũmũtwarĩre na baba tondũ rĩu ũranjathĩra kĩheo gĩakwa nĩkĩ rĩu tũgĩgĩka atĩ tũgĩbangana na wagacurio na nĩ ndamwĩrire ĩ nĩ wĩrĩ niĩ arabu ũru wakwa ndirĩ thiri ĩ nĩ wĩrĩ ona nĩ ngũmwĩra nĩ ng'ania ndiĩ kana nĩ akĩririkanaga kana akona haha nĩ ũtamaka nĩo marathũkĩtie kĩongo no na niĩ ngĩigua ndatuĩka relieved tondũ ndonaga atĩrĩrĩ ũyũ rĩ ũyũ nĩ ũhinga mũru mũno ngĩigua niĩ mĩkiha nĩ yatambũrwo na tũkĩruta wĩra arabu ti ũndũ we uma naguo nĩ ngomo ĩni na niĩ ndacigĩa ũrĩ ti itherũ atĩ twana tũu tũrĩhagwo mbia cigana twana na niĩ ndĩ mũtumia mũciari ĩ ngĩona ngĩrigwo kaĩ itahotire kũrĩhia niĩ nani kana no nĩ gwĩkĩrwo ngoma cigĩthiĩ kwao ikenete cikiugaga mbu na niĩ ngĩgĩtigwo na wagacurio wakwa nĩ wona movie ĩyo ngũritũhagĩria wagacurio nĩyo yekĩrwo Inoro nĩyo yaheithia rĩu mawĩra rĩu andũ nĩ magũrũka nĩ manjia gũthiĩ kũgĩra contract Inoro magathiĩ makorio mũtirĩ na njega ta ĩrĩa itaia gacaru athakaga Ngai ngamenya nĩ ndĩrethwo ngarĩhio ũrĩa ngwenda na nikaomokea hapo nginya ngĩgĩa na production yakwa nĩ wona atĩa wagacurio ũrĩa ngũritũhagĩria kata nĩkĩo Ngai aranjagithia tondũ nĩ kũmenya we kairĩtu gaka ũkĩgĩte we ta njĩra ma na Ngai amũrathime kũrĩa arĩ. Amen wagacurio togwa nĩ sorry nĩ hau wahũrĩirwo thimũ na nĩ twahera mehia ma gacaru nĩ wĩhia witũ ona twĩkĩre hau nĩ wĩhia witũ mũnene ma tũtigakwĩhĩria rĩngĩ tuohere wagacurio wethe handũ ngoro-inĩ yaku ũtwohere tũikie ho yes na rĩu rĩ ũgĩkompea thaa ici mĩthako ya ngerekano rĩu nĩguo atĩrĩrĩ nĩ rĩu onakorwo ti niĩ rĩu host ũkũnjũrĩtie kĩũria ndirĩ ndĩrarĩkia gũcokia ũkũnjũrĩtie atĩrĩrĩ hotete atĩa rĩu nĩwona ndinakua hĩndĩ ĩno CD ciathira rĩ Ngai ningĩ nĩ anjoya na TV wow ũguo Ngai anjoete na TV rĩ no igua nginya ndagĩa na ka production gakorwo na niĩ rĩu ngandĩkaga andũ ngamũria nĩ roya kĩna kandũ roya kĩroke kana sawa wacha ĩni rĩu no nginya wĩrange maguta Rĩu nakuo rĩu kũrathiĩ mathaa maracenjia andũ rĩu nginya mawatho anga makĩritũha o ũguo ũgekora rĩu mũndũ na rĩu andũ rĩu tondũ niĩ ndiracuka mbei rĩ rĩu andũ makĩanjia kuoyaga andũ a raithi nona tondũ angĩ maugaga niĩ ona kaba nyonwo TV-inĩ tu na ndũkahe ona kĩ rĩu niĩ nani ngakiuga atĩrĩrĩ niĩ rĩtwa nĩ ndagĩire thaa ici nĩ mbeca ndĩre nĩ ndeanĩkire ngĩnoga rĩu ndĩrenda thendi nĩ njũĩkaine we ona gũtuĩka rĩu ona korwo mũndũ ageithagio na ona ciringi ĩmwe tu rĩ niĩ ingiuma na kamondo njurĩtie haha ta andũ a meroni ngathiũra raundi icio ngainũka na nyama kiro na cia tokeni na Ngai agatigwo enga koguo rĩ niĩ thaa ici ndirenda rĩtwa atĩ atĩ no nginya ndinde ngĩonwo ndĩrenda kĩ mbeca koguo rĩu andũ acio magĩũka matũtunyĩte mawĩra na no wega yaya kuga atĩa niĩ bata nĩ nyonwo TV-inĩ koguo rĩga nĩ akora he kĩndũ gĩtarĩ na Kristo oro ũguo ĩ no getha kĩ onwo kũrathiĩ ũguo kũrathiĩ ũguo kũrana weta kwagaga akaũndũ keho ningĩ nao kameme matiakĩhingũrĩte kameme nao nĩ mahingũrĩte kĩrĩa nĩ twahetwo kabindi getagwo mbugi matũ kau nako ngĩmenyamenyeka kũrĩa ndoragia kaĩ ndĩaga ndangari kũu tũkĩrutaruta wĩra kidogo koguo ngĩthiĩ rĩu menyekete rĩu niĩ ndĩ o ũguo gũkũ rĩu njetereire nginya rĩrĩa ngagĩtwara ka production gakwa Inoro rĩ arabu nao athaki makĩingĩha biũ na no wega tondũ ona andũ nao matũcamithie kĩrĩa tũtoĩ rĩu ũgakoraga raini nĩ ĩraihire mũno rĩngĩ ona nĩ ũgũthakĩrwo mwaka rita rĩrĩ no nĩguo wega nĩgetha at least o mũndũ oneke ononerwo nĩguo tiguo andũ marakĩanjirie rĩu gũgĩthaka na tũthimũ ũguo kĩ ũguo rĩu niĩ ndĩ o mĩhang'o-inĩ yakwa TikTok rĩ niĩ nĩwaigua niĩ ndiathire to CD ciakoma nĩ Ngai nĩagĩteithirie ngĩenderea rĩu ma TV-inĩ ngĩona dada Sadi nĩ mateng'erete na Kĩnoru Pastor Kĩnoru atĩ ithe nĩoka rĩu marora na irio mũgũnda tondũ ithe ndararutĩte mbia na matirenda eke atĩa ngĩona kanyamũ kau ge kega ngĩraiki na ngĩmahũrĩra rũhĩ ngĩmera nĩ mararuta wĩra mwega nake dada Sara kũu pirikapirika-inĩ rĩ akĩona akĩngeithia akĩhoya namba akĩnjũria tũngĩonana rĩ ngĩmwe we rĩrĩa ũkwenda rĩ no twĩke atĩa no tuonane ona ndirĩ na haraka niĩ rĩrĩa bangire rĩ anga andũ othe magĩtuĩka matironeka tũgĩkĩra mũthenya wa Wednesday ngĩmwĩra nĩ sawa sawa njĩra ũrĩa ngo ũcio niĩ ndathiĩ in fact na ndathiaga rita tu rĩmwe tũtinde nao twĩke tũnyamũ 1 2 1 2 ũhoro ũthire akĩnjũria tũgĩtigana Wednesday nĩ ũkoneka ngĩmwĩra ĩ tauga nginya ũmũthĩ ũyũ ĩ ngĩtũra nyonekete rĩu ũguo rĩu nĩguo rĩu nginyĩte haha ĩ ona rũciũ nĩ tũgathiĩ nĩguo by the way rũciũ nĩ Wednesday ũguo nĩguo ũkĩte ũgakinya haha ũguo nĩguo njũkĩte rĩu ngakinya haha na rĩu we wĩta Gacaru rĩ nĩ ũkoretwo acting hingo ĩyo rĩu acting ĩyo ya tene rĩ na ĩno rĩ ũngĩ nĩ ĩrĩkũ ũngĩ prefer ĩyo ya tene kana ya thaa ici ya thaa ici nĩ njega tondũ ũreka kaũndũ kanini gakamenyeka ihenya mũno ĩrĩa ya tene nĩ nginya mũndũ athiĩ nduka agũre CD na rĩngĩ ndarĩ na kĩrĩa ĩyo no thaa ici smartphone nĩ ta ciothe thaa ici kwa andũ arĩa mũno mũngĩteithania nao rĩ menacio rĩu nĩ ndĩrona ta message irakinya ũhoro ũrakinya wĩ mũhiũ ũtarĩ ũraganda na kũgagaya okay yes aya ũhotete ta rĩu ũkĩrora transition kana ona rĩtwa rĩu inene ũguo ta Gacaru ona nĩ wauga angĩgeria kwĩĩta ũguo no ũmũhurũkie ũcenjetie rĩtwa rĩrĩ Gacaru atĩa ũkarĩtua mbeca na no ũririkane rĩa mbere mbeca harĩ industry warutire ciaumanire na skit ĩrĩkũ kana ĩni twagĩthakire ĩtiwe ya Macangi by the way Macangi nĩ ti wĩra thiaga gũbundithia nĩ wĩra ndathiaga kũruta na aheire ngiri aheire ciringi 700 back the year 2003 mũthenya ũmwe 700 ĩni cio igĩrĩ ĩĩ no ndakĩona tarĩ cia kũngania thĩ tondũ rĩgaka ũrĩkendia sale ĩkinyie mbeca na urute rĩngĩ wone ta mũthenya ũyũ wa thũkũma 700 rĩ na nĩ mũthenya mũgima nĩ ũkĩhinga wĩra rĩ ũreciria ohete cukari atĩa na gũcokia cĩnji na gũteng'era gũthiĩ gwetha cĩnji koguo ũcio ndonire hĩ mwathani Ndongania thĩ. Na twathakire nyamũ ya rĩrĩ ya na Gathoroko nĩ atũtigire na nĩwe warĩ mwarimũ wakwa mũthenya ũcio ĩ. Twathakire nyamũ ya kaitu kau ndĩrenda mwarĩ wa nyũkwa, yani ũke ũmũhenie ũmũhenie, ĩ twamĩtaga atĩa nyamũ ĩyo, ũke ũmũhenie niĩ ona nĩ ndĩ ndaringa wocimoni akameria biringi, nĩ ndĩ ndathĩnja ngarĩ, yani nĩ ndirikanaga. Na kwarĩ 3:30 2003 manga mweri wa 7. Hĩndĩ ĩno ũgĩkora na TV ĩno ya black and white rĩ, andũ aya nĩ wameroragĩra kana rĩu nĩ ta wauga ndĩrarorera kũ ũreciria hĩndĩ ĩyo kwarĩrĩ thaa ici angĩkorwo ndĩna hĩndĩ ĩyo ndĩrathiĩ ndĩna mwana wakwa wa ndĩna third born rĩ, tuothirie ĩno. Yes, na nĩngũcoka ngĩka ngĩtuo 9 karĩa ke form 2 thaa ici. Ũkĩrĩkĩrĩria show ndũkage gũtwĩra thiri ya gwĩka atĩa, akũnyoroka gũkũ ya maintenance. Ngwĩciria nĩ gũkorwo rĩrĩ nĩngĩrĩkia mũndirikanie tondũ ndĩrona tarĩ niĩ kwaga kũiga ũndũ ngoro. Ĩ niĩ ndikwagĩra thĩinĩ ta thamosi nĩ hau ũhoro ũthire na ũcio twanina. Ĩ we wakua rĩ, nĩguo we ũthekagĩrĩra no igua wanoga ũthiĩ ũkakuĩra na kuna mĩrigo yaku no gacaru rĩ, no rũgendo ũrathiĩ na twacemania no ngũkũ kwerwo atĩa to mũndũ ndigĩre hau no no maintain the beauty nĩ Ngai Ngai mũtheri. Na ũkaga kũiga na kũnyua tũmaĩ. Aja ĩ ũguo na tũmaĩ tũrĩ o raini-inĩ, tũrĩ o raini-inĩ, na maĩ marĩ o raini-inĩ. Arabu okay niĩ rĩu no ũnjĩrire tondũ rĩu nĩwona rĩu niĩ ndĩrakĩona ndatara mĩaka ĩrĩa ndĩnayo, koguo na ngaga kuona kana ndĩ oho kana yani no no wĩrire mũndũ taũkorwo atĩ ndiracenjia kana kĩ rĩ, ndingĩmenya. Niĩ nĩ ndĩkenagĩra mũno, niĩ ndĩ mũtheki nginya nĩ thekaga njĩra andũ ambai mũtige theke tondũ rugaga nĩ ngũkua ngakĩnogora mĩkiha. Na he gaskiti mũrekĩte na dada Sara na ndĩrarigwo atĩrĩrĩ, ĩ mathaa magĩrĩ oka tiga indo ciacoka ciathiĩ ciaga na nĩ mathaa ũkugĩte iga haha marigũ-inĩ rĩu ngareka atĩa? Ndũ ndirenda kũmenya kũroretie kĩũria kĩu tondũ ũrathondeka nĩ ndaire na nĩ dada, nĩ dada Sara waire rĩu nĩ ũrĩa wa actaga innocent rĩ, rĩu no rĩu nake cokire nĩ cogoni o kũiganĩrĩra cogoni nake nĩ oka Wanjikũ wakairwo nake nĩ amba oka na mandathi kaitiga nĩ mandathi mau ndũngĩerutire hau ĩ ndũrĩ nĩ ũĩ nĩguo no nake magĩrĩ agũrũkire mũno na nginya ndĩrirage ngũkĩmuoya haha ngũgĩthiĩ bata nĩkĩ nake nona nĩ acoka cokete bata we agakinya nĩ kumĩra. Hone mĩaka 22 yaku ya kũ-act rĩ, ũngiuga ũhũthĩre ciugo icio ithatũ kana ona ga sentence mĩaka ĩyo ĩtatũ 22 ndona nĩ wa celebrate ũngĩmĩtarĩria hana atĩa kamuvi kau tũngiuga tũthondeke ka short film ka ndagĩka 5? Hĩ kona ũkagĩte kũndũ kwĩna kũndũ ndathiaga ngatunywo, koguo gũtigwetwo gwĩ smooth, koguo he hĩndĩ ndaigua nĩ ndatuba, but ona ndingĩra mũndũ ĩru mũndũ ũtoĩ tũtauma nake rĩngĩ kwanja tondũ rĩngĩ twatunywo nake kana kĩ ũngĩona nĩ egũkũmĩria twanatunywo ta gacambi. Gacambi nĩ mũĩ gacambi? Gacambi twathakaga nake kĩrĩa nĩ ma andũ acio nĩ mariganĩirie kwa ũndũ mũĩ. Twathakaga nake Mbugi Matũ e mũtumia wa Wandahuhu mwerũ. Ndamuona ĩ waragia kĩnyĩrĩ kĩingĩ mũno. Rĩu nĩwe wanjĩraga atĩrĩrĩ, wana tũcokerie Ngai ngatho nĩ waheo bĩa ndũnatunywo ciothe, ithuĩ twanatunywo ciothe no nokona noguo gũgĩkoragwo. No ngera Ngai niĩ ingĩkaheana wĩra niĩ njũĩ ndigatunya mũndũ tondũ ũrĩa ũrathiĩ ũkĩaragia na ngoro na mũndũ ũcio no akore ndwari gwake tondũ wĩ mũrakaru please. Ũgĩtinda guo ũgĩthekia andũ ũcoke wĩrwo atĩrĩrĩ we nĩ tũkanana rũciũ, rũciũ rũrĩkũ rĩu na nĩ twarĩkia wĩra ndona ũkĩrĩhwo mani. Kana rĩngĩ akarĩhia wĩra wega no mambeca iria kũne. Ngĩra mwathani ngĩgakinya kũrĩhana nĩ njũĩ niĩ ndikahinyĩrĩria andũ aku na nĩ ngakwĩraga nĩ wega na gũkĩrĩ hĩndĩ gũkĩrĩhwo wega kwĩ andũ mũkũrutana nao wĩra niĩ ona ndanakona ona niĩ ndio mwega tondũ nĩ ndĩ ndaingata mũndũ ngamwĩra ke tigiti ũthiĩ na ndũkananjĩre nĩ ũgathaka rĩngĩ akinyĩte acereirwo arakwa nĩ bangire rĩu ngĩbanga maũndũ makwa rĩ niĩ rĩu akwa nĩguo ndĩranyua cai na kongokongo ciake ndarĩ hakiri rĩ gacaru atinda ũkĩhũrĩra mathimũ ma andũ na nginya ndũnyuĩte cai ndamwĩrire Ngai nĩ gĩtongo ũrarĩria ũguo Koriganĩirwo ĩno nĩ aga hakiri mũndũ mũiki ũcio arĩ mwanamke fulani hapo ndageririe gũthaithwo nĩ cameraman ngĩmwĩra ũyũ nginya handabu ndarĩ tũrĩgarĩkia wĩra nĩ ngũkorwo ndĩmũragĩte nĩ athiĩ wega akene na ndũrĩ rĩndĩ gũthiĩ kĩng'ong'o anjĩraga ũi pole atĩ anga nĩũrĩa waragia ngĩmwĩra warĩria gĩtongo ũrĩa kĩaragia we na tũtirĩ tuonana nĩ ndamuona niĩ no atũraga ahũragĩra thimũ gacaru nĩ ũndũ ũkahe tu onokorwo no kũnduma nduka-inĩ kana kĩ gacaru nĩ no thake wega gũgũkĩra ngĩmwĩra mami ndatua gũthaka nĩ ngakwĩra agĩũka aroka acereirwo na rĩrĩa na niĩ ndĩ mũigi mathaa mũno ndona kwendete kũhurũkania na mũndũ haha nja niĩ thaa ndiendaga itherũ narĩo niĩ ndakinyaga kũrĩa tũrathiĩ ona thaa ici nginya kũrĩa ndĩrendwo mbere ya mathaa you never know ũhoro wa bara nona ũregũma na mathaa nĩ ũndũ wa kĩ na niĩ ndakinyaga nginya njonage gacoda hau kũu kanopĩ njetereire macangi na ndingĩmũria kaĩ ũtaroka koguo rĩ ona discipline no njuge nĩ ndĩ discipline ya wĩra ndũmagi koguo no kono kĩo hihi tondũ nĩwona twabangana nĩguo nĩguo ndakwa ngakũne 200 kaĩ nĩmo ngakũne ndigakwĩra atĩ eterera nyamũ ĩthakwo kana kĩ tondũ nĩ thiaga rĩngĩ tũkoya thenema njũru ũgathiĩ watwarĩra mũndũ akamĩrora akaruga ĩrĩu ĩno kwaria marĩ agakuonia tarori mbica cia andũ aya na ici cianyu ũkona nĩ marĩ cianyu nĩ cia wana rĩu ũgũthiĩ kwĩra rĩu nĩwona ngahĩa wega ngirĩte tondũ ndanagĩcokithio nacio njoete ũru no we ti wĩra waku kũmenya rĩu na mũrĩnjũragia Ngai nyamũ itũ ĩgetaga tha yathũkire no kwa ndamerĩte njeterere ĩrĩhwo ndĩmahe rĩ mangĩonire rĩngĩ ndendirie kũndũ kũngĩ matonire nona koguo nĩ ndĩ kaũndũ nĩ ndĩ kaũmũndũ onokorwo nĩ ndĩ kanua kaingĩ nĩwaigua mwanake ndaigua Orioki wanakinya handũ ũkerira kũingĩra ũthaki-inĩ wa mĩthako ndirĩ nderira korwo nĩ ndĩrirĩte haha ndingĩrĩ ndirĩ nderira ingĩatigire o rĩo na rĩrĩ tamba ũtige ona tondũ wauga ndũrĩ werira kũrĩ hĩndĩ twakoraga ma comment section-inĩ nginya kwa Dada Sarah hĩndĩ ĩyo mwambia kũ act wakinya handũ mwambirie mũrĩ gakurubu ka andũ aingĩ gaikara rĩmwe gagĩcenjagia ũguo kĩ no rĩu wathoma comment nĩ njũĩ inyuĩ mũtiendaga gũthoma icio negative no ithuĩ tũrĩa tũthomaga ciothe nĩkĩo ndicionaga niĩ gũgatuĩka atĩrĩrĩ atĩ ta rĩu we wĩ legend rĩu gwatuĩkaga nĩ kũhũthĩka ũrahũthĩka ai no rĩu rĩ kũu ti kwĩrira nĩwaigua kũu rĩu nĩ kuona atĩrĩrĩ ĩ nĩ imwe nĩ mũgũkira no ta harĩa nderirwo no ta harĩa nderirwo atĩrĩrĩ atĩ nĩ ndĩratũmĩrwo ũru nĩ ũragacurio haha naho rĩ ithe tũĩkaine tũcemanagia gũthondeka tũnyamũ tũgaikia ũguo mũndũ wa YouTube ũguo kĩngĩ ũcio ti wĩra waku kũmenya ũrĩa twĩranaga na Dada Sarah nĩguo niĩ ndĩ wanyu ona korwo ona mami atangĩkĩnjũria niĩ na nĩ mũciari waku arogeria koguo nĩ ũndũ ũtonaga comment icio nĩ ũngĩa nĩ he mũndũ wahũrire thimũ ngwĩciria mona ndiroraga akĩnjĩra atĩrĩrĩ maitũ mani na wĩmenyere tũmũndũ tũu nĩ tũragũtũmĩra ũru ngĩmũria ona kũrĩ mũndũ wekire ka interview anga handũ akĩgweta ũguo akĩnjĩra ngĩmwĩra atĩrĩrĩ akĩndarĩria ngĩmwĩra we niĩ ngoragwo wĩra tatega gũtũ rĩngĩ atĩ kana nĩ ũranja kũhe ũrĩkũ we we nawe wenda kũndũmĩra kĩanjĩ tũrĩhanie ĩĩ tondũ nake ti wa rika rĩakwa rĩ no rika rĩrĩ rĩu inini rĩ onake ndanjĩtĩre ona ngũgũtha wĩra itekwenda kũmenya andũ mekuga yeah Wow, ndaira ndĩrĩikaraga Ũrĩa ngwenda. Ũndũ ũrĩa Ũrakenia ngoro nĩguo ndĩkaga. Gatarĩ kĩo itararisa. Ĩ, hau na hau. Ndirakwĩra thĩinĩ ta thamoci ũrĩ thamoci ũkunĩkĩte ndũmenyaga ĩna kĩ na rĩngĩ wathiĩ ũhiũhĩte wakora ndĩtuĩkire makorogoca nĩkuanire weciria ũrĩa andũ mekuga ma ndũngĩka ũndũ tondũ rĩu andũ maugaga ĩ Gacaru rĩu no nyende kuona mũthuri wa Gacaru ũrĩa ngima nake rĩu Gacaru nĩ arĩ mũthuri ũhikie Kakonyitanire. ũkarigwo atĩ mũndũ atindanĩire na maica maku ndĩronire Gacaru nga kĩrabu ĩni kĩrabu kaĩ gĩtathiagwo nĩ andũ twacemania na Gacaru supermarket ibatiĩ gũthiĩ ibanda-inĩ Kũhiũhira. koguo rĩ rĩu maũndũ mau niĩ nditindanagĩrĩra na nĩkĩo niĩ itakoragwo na thĩna ona twĩna ciana icio tondũ nĩ ciana ciakwa tondũ nĩwaigua rĩu dada Sara rĩ nĩ my third born na nĩ aranjĩra matha twĩke atĩa matha nĩ tũrore ũũ ĩ Tiga nĩ andũ mariraga in real sense character yaku harĩ dada Sara rĩ nĩguo kũrĩ tondũ rĩu rika rĩake no ũkĩrĩ gĩtuĩka mother, nyina gũtirĩ hatirĩ character ĩyo niĩ nyonaga ĩgĩbiti niĩ ona manjĩta njĩtire Gacaru hanini tũkĩrana Makĩambia atĩrĩrĩ matha. reke nduĩke matha inirũ rĩu andũ a gwĩkĩra inirũ rĩ kana mathĩ rĩ makĩnjĩta matha Akĩrĩ guo rĩu nginya twĩtaga andũ arĩa othe Matha. maroka maranjĩta matha Matha. matha rĩu ona rĩtwa Gacaru nĩrorekete kũhorokera mwathani wahũrĩra mũndũ thimũ matha ona niĩ kaĩ ngwĩtaga atĩa matha No nĩ rĩkũhana nĩ rĩraingĩra wega. gĩtiguo ĩndirĩ nyina wa ciana icio ndũgĩtĩkie ndĩ mũkũrũ nawe tondũ kũnjĩraga nga ũhoro wake ũria kĩũria kĩngĩ leo acwa Ũmũthĩ rĩ njemanirie bithinĩte. leo nĩ irio ciku ndũngĩaga ona nĩ ndai kwĩna ũrugarĩ na ndiraũigua Ĩĩ. Bini no ũkorirwo na kaũndũ. niĩ ndingĩaga o kaũndũ tũmwe twĩrĩ kũringana na ũrĩa Gacaru ahana na kũringana na ũrĩa twaranĩte na industry ĩno ya acting na nĩ yatũma mũndũ nginya aigue tu no wende gwĩka ũndũ ũcio tu tondũ ũrĩa araweka passionate Ĩĩ. na ngoro ĩyo Ĩmwe. ĩmwe rĩu rĩ no nyende warĩrie mũndũ wĩ harĩa Ĩĩ. mũndũ ũcio rĩ rĩngĩ nĩ akiraga ũguo ageciria kwa act no rĩngĩ aingĩra comment section na akahana ũrĩkũ handũ athome iria njega agathoma iria njũru agakua ngoro nona rĩu nĩ mahanana na Douglas rĩu ti ũru mũno mũno ta mũkanie no mwarĩrie harĩa we ndagũthaitha ndagũtandukĩra nguo tigana na andũ ũgakti kwĩthi atĩa no ko he ũndũ ũtarĩ tũtarĩ tuona ũngĩka ũcoke ũkue na kĩheo kĩu gĩaku nĩ ũru mũno tũthikĩte kĩheo gĩtarutĩte wĩra wĩihũrie na umĩre wetereire anything no ndũgecirie gũtũkenia uma wĩke ũrĩa we ũrenda kana uma wĩigui maku no ti atĩ nĩgetha ũkenie Gacaru niĩ ndingĩkena no ngĩka atĩa Aja. no ngũgwethera mahĩtia akĩrĩguo kana ti Gacaru tu niĩ tũcaru tũrĩa tuothe twĩ Ĩ, na kwĩ mũndũ rĩngĩ ũngĩkwenda mũno nginya wĩkĩte kĩndũ hatarĩ koguo rĩ ũkĩrora o rĩu oya thimũ ĩyo yaku kana ya neighbor kana ya mũndũ wanyu ĩka kanyamũ ũiguaga atĩ tondũ Gacaru ĩkaga ũũ rĩ niĩ ingĩgarũra ũũ kana nyongerere ũũ ĩka tuone one na rĩu rĩ nĩ tũrona wĩna event harĩa Blue Ĩ, mweri 30 nĩguo ya gũ celebrate 22 years yes 22 years only ngũgĩthaka ngameni hena one rĩ tũu nĩ tũtũĩ ngĩgagĩkue na mĩaka igana rĩ Gũkorwo thakĩte. gĩkorwo thakĩte mũno Rĩu Ĩ, 22 22 years na ũndũ ũcio ũgatũkenia mũno ũngĩra Ngai atĩa kana ũraigua atĩa gwa thaa ici rĩ ona Ngai nĩ mũira ndirahota kũmwĩra ũndũ tondũ nginya ndĩna ga stress keho gũkarĩkĩrĩra atĩa rĩu gwa thaa ici ndingĩhota kuga no ona mũno nĩ gũcokeria Ngai ngatho tondũ nĩ ndecirangĩtie ngaigua nĩ ndĩrenda ngatiga rĩu ndĩraiguithĩkire atĩrĩrĩ oro rĩu ningĩ wariũka rĩ mete o mathakire tondũ nĩ tũgathaka nĩngathaka na ngurubu iria ciothe ndanathaka nacio iria ngũrũ iria gatagatĩ-inĩ aya ndĩnao thaa ici reke ndĩmathakĩre rĩu live na ndĩroreire ũũ haha kwa haha Ĩĩ. nĩguo na makĩone ndĩkĩrĩ o kuo kotaragĩtĩra eroreri aitũ ndigũkinyĩte kũmeta Aya. no nĩ ngũkĩmeta ũkai Rora mũthenya ũcio wa 30th gwakwa gwĩ Sunday harĩa Blue Springs. Blue Springs Hotel ĩkoragwo along Thika Road, opposite Garden City Mall. Rumu horo ĩ first floor ĩtagwo Savo, ti Savo. Kũu nĩkuo ndagũkaribisha. Ũgoka ũkenete. Wĩ mũhũnu ndũkanaringĩkĩre kũu nĩ mĩtheko. Tondũ nĩ njũĩ nĩ gwakorwo gwĩ kwega. Ũka ũnjĩrorere na ũndehere kanyamũ. Nĩgetha ona niĩ ngĩthiĩ kanitha-inĩ njĩre Ngai thengiũ. Nĩguo. Ĩni. Thirikari mĩaka ĩyo ũkoretwo ũrauga 22 ĩrĩa tũkuonete. Wamĩgweta ndahiũka nda. Ĩyo 22 rĩ, thirikari ĩmũteithĩtie na njĩra ĩrĩkũ? Ĩno gũtirĩ. Biũ biũ. Ta rĩu okĩrĩ. Kana. Kĩ? Mũndũ wĩna production. Ta rĩu we. Ĩtigũkenera akena nĩ ngũtinio harĩa. Mamũrengaga na gũtirĩ ũndũ mamũteithagia tiga ta kũmũhe rũni. Gũtirĩ ũndũ marĩ manjĩkĩra niĩ. Ndakorwo thirikari kwĩ ũndũ ũnjĩkĩire, ũnjonore thaa ici thaa ici na ũnyite. Nĩ mangĩre gwakwa nĩ ngũmerĩra. Ĩĩ, okorwo nĩ ndamacambia. Ona okorwo nĩ mbeca nĩ ciananeanwo kwanja ingĩ ciendea COVID ona kĩhĩ. Mwaneanire kũ mbeca citũ thirikari? Kana gũtiarĩ? Matirĩ mahe kĩndũ thirikari. Na ndũkamĩgwete rĩngĩ. Kana nĩ ũkũnjarĩrĩria heagwo kanyamũ ndũĩ nawe ũkĩrĩ ũngĩ. Ũrĩa mararora ũhoro ũcio nĩ makũrũ. Mũno. Tiguo tũkuire ngoro. Niĩ ndakena. Nĩ wakena? Mũno. Mũno korwo nĩ wathithinithia. Agũtwara wega. Andũ twarĩte ũru. Kama kana kũhũrithia nginya irima. Korwo nĩ ngũmenyaga nĩguo rĩaria rĩ, ingĩrũkĩte na ngie ĩngĩ, no ti ũhoro. Alafu no bado nyuma na excitement ĩrĩa ya tũtirĩ tuona noguo. Ndũire ngwĩroragĩra kuma kũrĩa gĩcagi. Wanakĩnyona niĩ ndakuonire kũ haha. Ndũ ũrangũrĩire ritho hau ta mbia nginye nĩ gĩti. Nĩwona ũrerutaga ritho ũguo tarĩ ngĩkũka. Rĩu rĩ, kwoguo ona bathari we nĩ ũnjũĩ kidogo. Ũrĩmenya rĩu ithuĩ ona ithuĩ ndwamenya. Twamenyana. Ũtige kũrora gacaru ta gĩtũyũ kĩrange nĩ ndiro. Nawe ũkũragia nĩ rĩ, mũhutie kamwe nĩgetha tũgĩthiĩ ũndũ. Nake. Nĩ ngũmũnogoreire haha nja. Ndaigua na haha nja rĩ. Ngũmũnogorera nginya mĩtambo-inĩ. Na gũkũ ũguo nĩ mũgũtwarĩte ihenya. Nĩ ngwanjĩtie rĩu kũigua. No ũhoro nĩ ũgĩcokire wagĩthira. Kendiga nake ũguo, nĩ kairĩtu kega. Thank you. Yes. Nĩ ũraingĩra ritho. Ndikũingĩire ritho tigori. Ũngĩkorwo ũtakĩrĩ na ũndũ ũngĩ wa kuongerera, nyambe njokie ngatho nĩ gũka gũkũ gwitũ. Gũkũ ũkage kaingĩ ma. Mwabatara rĩ, mũkanjĩta. Twacokia ngatho mũno na nĩtwakenio nĩ kĩrĩa. Rĩu kĩndũ tũngĩenda ũtũteithie rĩ, ndikana no wamahe namba ciaku cia thimũ kana kũrĩa mangĩgũkora kũrĩa. No mũndũ ũngĩremwo nĩ gũkinya igongona, no ecirie ũgũ-support. Raini ndĩ ĩmwe ta ngoro. 0726 895 148. 0726 895 148. Ĩkũrehe na Anjirũ Mbogo. Oho rĩ, in future tuge mĩaka ĩtano ĩroka kana kĩ, Gacaru egũkorwo arĩ kũ? Tondũ ndaigua ũkiuga atĩ no ndũgũtiga atĩ wamĩta ũnĩrĩ kwanza 22 ũnĩrĩ. Ndaigua nginya wĩna ĩrĩ oho production kĩrĩa. Okay. In future wĩna ta mĩbango ta ĩrĩkũ ũguo? Rĩu thaa ici ndingĩbanga ĩ, ndĩna no kwĩyakia ndĩrakia ndiĩ kana ndĩkũhurũkĩra gĩtagatĩ-inĩ kĩu kĩa ĩtano ũrauga. No na ndingĩenda ngorwo rĩu na TV yakwa. Yes. Ngagwĩta ngakwa no aririkana na wanjĩtĩte email na wanjũririe. Na nĩ tũgũka Na ithuĩ. ngorwo rĩrĩ, na ngorwo ona niĩ ndĩratũma kwa mĩciĩ mĩingĩ kũrĩo. No nyende gũkorwo, no nyende kuona ngĩrĩha na mĩcara, mĩcara mĩega ĩrateithia. Wathimwo. Amen. Kĩu nĩ gĩkinyanĩre. Na hĩndĩ ĩyo ũngĩgagĩbatara kĩrĩa rĩ, tũkarutithania wĩra. Nĩ tũkarutithania. At your own risk. Risk. No nginya ũngĩathũkia. Ndũĩ nĩ ngũhutĩtie hanini nĩamenya ndiendaga itherũ kwanja na kĩ. Kwanza rĩu ũrĩa ũinũkirio rĩ nĩ ũmakirie. Ehũgũra ngamũra Ngai tũtige kũrora na gũkũ ĩ rĩu. Okay. Kĩmere matũ subscribe rĩ. Ma subscribe. Matũkira imbere. Na ni ĩtagwo atĩa? Subscribe. Sio hivyo. TV. Oh. Ĩtagwo njĩra njigue. Gũkũ kwa njĩra njigue nĩ twĩkenagĩra ũguo. Na nĩ tũkwendera gũkena ta gũkũ ndirĩtĩte. Mũtũ you subscribe. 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 Mu subscribe. Koguo nĩ gũshare, kũlaiki na gũcomment. Ĩtagwo atĩa? Nĩ mamenyire TV ĩno. Mũshare na mũcomment. Ĩni. Gũkũ mũtũteithĩtie mũno. Na andũ atĩ marandanga. We gũtangagwo niĩ cio nĩ yangenia. Anga tũkũmĩhingĩra hau ũngĩkorwo ũtarĩ na ũndũ ũngĩ winie naguo rĩ to winie gĩũkire comedy show haha rĩ. Na by the way ũreka stand up comedy? Aca. No icio twekaga live stage. No icio cia kĩrĩa rĩ. Ndirĩ ndaneka ĩyo. Ũngĩgabanga nĩ tũgoka. Kwanza rĩu nĩ makwĩrorera ũrĩa gũgũthagwo wega. Thank you mũno. Ndabanga mũtingĩriganĩra. Rĩu nĩ twatuĩka arata. Nĩ twamenyana. Ndũgũ yambagio atĩa? Ona thabarĩ nene yambagia na ikinya rĩrĩ. Rĩmwe. Ona toguo ona mwako to kahiga ka mbere. Tiguo rĩu. Ĩni. Ndanyiha. Ĩni. Yes. Thank you mũno we mwĩroreri witũ. Ĩtĩkĩra gũtũ support na njĩra ya gũ subscribe, kũ like na gũ share video ĩno ĩkinyĩre andũ angĩ aingĩ nĩgetha tũthome. Niĩ ndathoma maũndũ maingĩ mũno. Nginya nona nĩndaririkana na kũu kwanyu Nyandarũa kũndũ ndokĩte ndendaga gũkuĩra kũu. Nĩ wĩra gũtiendaga itherũ. Matiendaga itherũ. No na niĩ anga no rescue kamwe ona akorwo nĩ kũra mũkĩũraga rĩ. Nĩ to ngucie kamwe. Ĩ thiĩ weherie kamwe kũndũ kũu ti kwega. Hama rĩtwa ngetwo Joshua wa Mũturi kuma kũrĩa Tetũ Nyĩrĩ. Nĩ ngatho. Wow.